Nirakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya. Nĩ tuonete guoko kwa Ngai gũtũtongoria, wiki nĩ yathira, nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtigĩra matukũ ma thutha, tũkĩmenyaga atĩ Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ, nĩwe mũtũteithia, na ota ũrĩa tũtehonokirie matukũ marĩa mahĩtũkĩte, tũtingĩhonokia matukũ marĩa magoka. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ face mũtũrĩre wa thutha twĩna confidence, tũkĩmenyaga tũtirĩ aika, nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga ciana ciake maũndũ mega. Na ũmũthĩ ndĩrenda twĩke summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩruta kiumia kĩu gĩothe. Nĩ kũrĩ maũndũ ngũrani twĩrutĩte, nĩ kũrĩ principle tũngĩoya kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai, na tũngĩcigua na tũcimenye kana tũtuĩke a gũciĩka, maũndũ marĩa mahanĩkire kũrĩ andũ arĩa maigire principle icio no mahanĩke kũrĩ ithuĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa tuonire nĩ atĩ Jehova nĩwe gĩtina kĩrũmu kana mũthingi mũrũmu wa matukũ marĩa tũratũra. Ciugo icio twacionire ibuku rĩa Isaia 33. Maũndũ nĩ maracenjia, okorwo nĩ ũhoro wa tekinoronjĩ nĩ ũracenjia, ona andũ nĩ maracenjia, thirikari igacenjia, kũndũ gũtarĩ na ngũĩ kana mbara tũkaigua kwĩna mbara, policies cia thĩ igacenjia, no nĩ kũrĩ Ngai ũtacenjagia. Na maandĩko marauga atĩ tũngĩenda kũ-remain twĩ steadfast kana twende kũrũgama tũrĩ andũ megwĩtiria maũndũ marĩa marakora andũ matukũ marĩa tũratũra, twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩwe mũthingi mũrũmu wa mahinda marĩa tũratũra. Na rĩtwa rĩake nĩ mũthiringo mũnene, ũngĩhanyũka kũrĩ rĩo no ũkũhonokio. Rĩrĩa rĩahonokirie Nuhu, rĩrĩa rĩtwa rĩu rĩahonokirie Ibrahimu, Daudi, Musa na andũ arĩa othe manarĩhoka, nawe ndugu yangu na dada yangu, rĩtwa rĩu no rĩtuĩke rĩa gũkũhonokia. Principle ya kerĩ ĩrĩa tuonete nĩ atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ aũrĩkagia. Maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga nĩ Ngai wa mambĩrĩirie, maũndũ ma kĩ-family, maũndũ ma wĩra waku kana biacara ciaku, ũtungata waku na maũndũ maingĩ marĩa wĩkaga, nĩ Ngai wakũheire ũtugi wa kũmambĩrĩria, na Ngai nĩ arĩkagia kĩbarũa gĩake. Angĩkorwo nĩ Ngai wambĩrĩirie wĩra ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ ndĩrenda ũgĩe na ũcamba na ũgĩe na ũma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nowe ũkaũrĩkia. Ndatiganagĩria wĩra wake manuthu, nĩ arĩkagia ibuti rĩake, nĩ arĩkagia mawĩra make mothe ma kũruta. Noguo no ũgĩe na ũmĩrĩru wa kũmenya ndegũgũtiga atahingĩtie muoroto na mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tuonire nĩ atĩ Ngai ũrĩa wahingire nowe ũhingũraga. Ngai ũrĩa ũhingaga mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nowe ũcokaga kũmĩhingũra. Na ũndũ ũyũ nĩ mwega especially kũrĩ andũ arĩa monaga ta makwamire, ta Ngai ariganĩirwo nĩo, ta mĩtũrĩre yao yarũgamire. Ngai ũrĩa wahingire Nuhu thabina-inĩ, magĩikara hakuhĩ mwaka ũmwe me thabina-inĩ, gũtirĩ kũndũ angĩathire, ndarĩ holiday angĩathire, arĩ tu na family yake na nyamũ, nĩwe wacokire kũmũririkana. Kĩambĩrĩria 8 nake Ngai akĩririkana Nuhu. Ngai ũrĩa wamũririkanire na akĩmũhingũrĩra nowe ũgũkũririkana na nĩ gũkũhingũrĩra, tondũ nĩ Ngai ũrĩtwo nĩ mathaa maingĩ ona ũtugi mũingĩ. Ngai angĩrogocwo. Twacokire tũkĩona atĩ maita maingĩ Ngai nĩ atũceragĩra kinya kũrĩa tũtareciria. Ũgakorwo wĩ kĩũndũ-inĩ na ndũreciria Ngai no akorwo hamwe nawe. Nĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai tũgĩage na expectancy atĩ ona kũu tũrona ta Ngai atarĩ kuo. Rĩrĩa wĩ caruni Ngai no akwarĩrie ona wĩ caruni, Ngai no akwarĩrie wĩ matatũ-inĩ, Ngai no akwarĩrie wĩ kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, tondũ nĩ Ngai ũhagũraga andũ. Jakubu ahenia mũrwethe akĩũra, Ngai acemanirie nake na Jakubu nĩwe wacokire haiya. Ũguo Ngai eha na ndikũmenyaga, tondũ Ngai nĩ akoragwo hamwe nawe. Ũgĩthiĩ interview ĩyo, ũgĩthiĩ date ĩyo, my sister kana my brother, Ngai e hamwe nawe na nĩ onithanagia kũrĩ we na njĩra nene, tondũ nĩ Ngai ũkenaga akĩhonokia ciana ciake. Nĩtũcokete tũkona mũthenya wa ira atĩ Ngai nĩwe kũhonokia. No ũkorwo na ũndũ ũratũnga andũ othe, ũndũ ũkorete andũ othe, ũndũ ũkorete bũrũri, ũndũ ũkorete community, no maandĩko maratwĩra atĩ Ngai witũ nĩwe kũhonokia. Nĩwe kũhonokia arĩa athingu, nĩwe kũhonokia arĩa mamwĩtigĩrĩte, nĩwe kũhonokia arĩa mamũmathaga,
Ngai witũ nĩ ũkũhonokia na ndiũĩ nĩ hori na no wende kuona ũhonokanio wa Ngai. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria na ngwĩre atĩ Ngai witũ nĩ oĩ kũhonokia na arĩa mamwĩhoka na arĩa mamũcũthĩrĩria nĩ atuĩkaga wa kũmahonokia. Rĩrĩa tũthoma ciugo ciaririo nĩ mwandĩki wa ibuku rĩa Hĩbĩrania ciaragia ũhoro wa mbeca no tũngĩci-employ no citwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Arauga thĩinĩ wa Hĩbĩrania 13 mweri-inĩ wa gatano atĩrĩrĩ, mĩikarĩre-inĩ yanyu ikaragai mũtegũkorokera mbia na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio, amu Ngai we mwene nĩ oigĩte atĩrĩ. Ngai oigĩte atĩa? Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩyũrie. Ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria kana ndigane nawe ona rĩ. Ndirĩ hĩndĩ ngagũtigĩrĩra kana ndigane nawe ona rĩ. Tondũ ũcio nĩ twetaga kuga tũmĩrĩirie atĩ Mwathani nĩwe mũndeithia, ndingĩtigĩra mũndũ rĩ nĩ atĩ angĩhota kũnjĩka. Ngai nĩ ahĩtĩte, ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga, ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika, ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria. Na icio nĩcio ciugo iria ciaririo nĩ Mwathani Jesũ agĩtiga arutwo ake atĩ ndĩ hamwe na inyuĩ hingo ciothe kinya mũico wa mahinda. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna ũndũ ũretigĩra kana ũrakũhe guoya igũrũ rĩgiĩ matukũ marĩa maroka, tondũ Ngai egũkorwo arĩ hamwe nawe na ndarĩ hĩndĩ agagũtiga. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtirika. Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ mũnori wa mĩtũrĩre itũ, nĩwe ũtũtongoragia, wĩ Ngai ũtatũtiga, wĩ Ngai ũtũroraga na tha, Ngai ũtũrũagĩrĩra mbara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũgatuĩka wa gũtũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩngĩ nĩ kwarĩria my brother na my sister momĩrĩrie no mateithie kũmenya atĩ maũndũ marĩa maratũngana namo mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ aika, nawe ndũrĩ hĩndĩ ũkamatiga na ndũrĩ hĩndĩ ũkamatirika. Twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ gwĩ kĩrathimo, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa companionship yaku. Thengio nĩ ũndũ wa comment ciaku icio ũratiga, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Maũndũ macio nĩ mangenagia, nĩ mahutagia ngoro yakwa na ngaigua ndahotwo nĩ wendo waku. Ngai ona marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ akũrathime, agũtuge na agwĩke wega. Titia thayũ na asanti sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai akũrathime.